Akenya icigo-ini nyingi bururi-ini marokeirwo ni waagi wa thitima thutha wa thitima kuura maithaa-ini ma thaa 11 rucini. Kambuni ya gutambia thitima ya Kenya ikauga thitima icio ciurire kuumana na kuhaguka kwa mashine yake mwena wa olkaria, mashine iria itambagia muigana wa kilowatt 220. Kambuni nyingi icungiriirie kuhuthira generator kwa kahinda ka mathaa maingi. Ona kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta ũkui wa ndege nĩ ũhutirio na njĩra nene kuumana na kuura gwa thitima icio, thabarĩ ingĩ igĩcũngĩrĩria gũciarithirio. Mwena wa Mombatha gĩcukĩro-inĩ kĩa meri ona kuo motungata nĩ mathararire na njĩra nene kuona atĩ mĩhang'o mĩingĩ ĩhũthĩraga thitima. Gũkũ Nyairobi ona kuo ahũri biacara aingĩ maratara hathara nene kuumana na gĩthagathago kĩu. Na njũkĩ rũcinĩ rakwa gũtirĩ thitima na he tũnyama tũraigĩte fridge igakora thitima tũracienda mũno nĩ ũndũ wa wĩra tũrutaga. Na mũciĩ-rĩ kwĩ hĩndĩ tũrakĩruta wĩra ũrĩa tũngĩkĩhota na ona irio itigũkĩũrĩra fridge-inĩ. Aingĩ gũkũ Nyairobi nĩ mamenereirie kambuni ya gutambia thitima ya Kenya kuumana na gĩthagathago kĩu. Na thĩna wa thitima ndĩkire kũmenya rũcinĩ ndarĩkia gũkĩra gwakwa ndakora gũtirĩ thitima na ndatuĩka mũndũ mũhĩngĩcĩku mũno no ndakora na ndĩciria atĩ ndakinya wĩra-inĩ maũndũ makwa nĩ ngũkora me mega no rĩrĩa naguo njũkire haha ndakinya wĩra-inĩ ndakora macini ciakwa ciothe cia agency banking itirĩ na mwaki tondũ cihũthagĩra mwaki gũchanjwo nĩgetha tũhote kũruta wĩra. Thirikari itũ tondũ ĩna mũhecimiwa mwega Uhuru na Ruto meke wega mathane thitima icokio. Ona mwena wa Malindi aria mariitie na sesheni ya Inooro Tv nĩ mamenereirie kuura gwa thitima icio makiuga atĩ macũngĩrĩirie kwagagia mĩhang'o yao. Hii mambo ya stima imetuaffect sana biashara Malindi. Leo kutoka asubuhi pia hakuna moto, hakuna barafu, soda imekauka, so nyama pia itaharibika kwenye friji, kuku yaharibika. Na kwa kaunti ya Kwale mahutirio na njĩra nene ya ahũri biacara a jua kali. Tunafanya kazi hapa jua kali, lakini shida ile tunayo kubwa sana sasa ni shida ya moto. Tangu saa 10 usiku moto imepotea. Hatuwezi fanya kazi, tumeathiriwa kabisa. Kazi yanakuja za kuchoma, kazi zaenda. Mwena wa Kakamega na kwa thina umota ucio. Stima vile imepotea imetuathiri. Makastoma wameleta kazi mingi. Sasa hiyo kazi sasa ufanyi. Sasa umekaa tuani. Ndumiriri nĩ kambuni ĩyo ĩkauga atĩ gũkinyiria mathaa ma rũcinĩ nĩ kũhotete gũcokereria thitima mĩena ya North Rift, Western gĩcigo kĩa Mount Kenya na icigo ingĩ gũkũ Nyairobi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.